wega muno makiria na tuna DJ Blues thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ kwĩvarĩte Friday na wakĩigua ũrĩa twambĩrĩria na ũrĩa twambĩrĩria gũgĩtwarithio mwena ũcio nĩ tondũ wa machiki ma request maku ũguo na ngwĩraga ũgaikia request yaku kũiga rwĩmbo rũrĩa ũkwenda gũkorwo gĩgĩthakĩrwo nĩgetha ũkorwo gĩgĩthondekwo kwerwo atĩa rũcinĩ kwanyu kwembura gũkũ yurĩte ba Nuigwe kare kanini gakongoya gaici nĩ gũthambĩra karathambĩra rĩtondũ kila mahali bura yurĩte kura arekiura gũkũ Kiambu na Nairobi bura nĩ njuru wega proper ndiĩ kũrĩa ũrĩa maũndũ magĩikarĩte ndiĩ kana nĩ kurĩte kũrĩa Naivasha Naikuru City kũrĩa mwena wa Murang'a Gwaitang'a Nyeri kũrĩa mwena wa Kirinyaga kũrĩa mwena wa Laikipia Nyandarua Mombasa kũrĩa Kakamega nĩ tondũ nĩ tũrũgamĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria nginya mwena ũcio maũndũ maikarĩte atĩa everywhere harĩa ũrĩ we waragia rũthiomi rũrũ ndĩraria kana we ũraigua ũrĩa ndĩroiga nĩ tondũ kũrĩ andũ matũmĩte by the way rũrĩrĩ-inĩ rũno nĩ moĩ rũthiomi na nĩ meroragĩra kameme na magakena twarĩrie ũtwĩra wĩkwo na nĩ atĩ ũreka na ũrĩa kwanyu gũtariĩ njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kwa Nding'olici kũrĩa kaunti ya Murang'a na gĩtĩo gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩvarĩte Friday aha nĩho mũthenya wa mũthĩ ngwĩraga tũkanaga ũkũrũ tũkerekereria tukeyunanga tugakĩnyita ũgeni kĩ-weekend na njĩra ya thitairo no tũkwambĩrĩria na Njũkĩ Mũhũngairwa tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa nĩ wega ngũririkania atĩ nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku we warahũkĩte na no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhuma na ngwĩraga nĩ kwenda na kwaranĩria no ti gũgĩtua cira kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga reke tũmenye kwanyu kũhana atĩa na tũkĩrĩ hau ũhoro-iĩ kũmenyanĩra ũrĩa maũndũ maikarĩte ndĩrona andũ nĩ mambia gũikia ndũmĩrĩri gũkũ ona kũrĩa kwa Facebook nĩ ndĩrona rĩu ndikĩrĩ nyiki ngwĩraga gũthiĩ wiki kĩndũ kĩũru nĩ gũthiĩ wiki ta kĩ na ndingĩenda ona hanini ikia request yaku nginya thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhuma nĩgetha ũkorwo tũkĩaranĩria ndĩrenda kwamba kũririkania ndĩna mbeca ciringi 300,000 na bonus ya 10,000 nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria tũkĩnyita ũgeni kĩ-weekend ndikwenda ũthiĩ wĩkonotete geria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 137171 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo K kana ndemwa K wĩkĩre ciringi 99 peke yake nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 137171 account name andĩka K tũma 99 na nĩgetha ũkorwo na kanya kega gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000 andũ maigana na o tũgĩthiaga na mbere no memerekia akorwo andũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũmĩrwo ngiri ciao 10 thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku nĩ aya marahũkĩte na nĩndĩrona kuna wale ambao washaarahuka yes na ndakwĩra ũkanjĩra nginya kwanyu ũrĩa gũikarĩte kana kwĩna mbura Dedan Mukungi watching Mukungi Kinangop tuwe hamwe Kinangofu nĩ kũroira Pablo Moja watching from Roiro nĩ njũĩ kuo Mark Nyeseme watching live from Uyoma Owimbi kũurĩ kũrawe baki rĩu ũkũndukania na ciothe ndũkĩnjĩra kũmwe ngũnyita wajĩra ũyu mwanga okay Trizo Jambi sasa poa sana umekuwa namna gani Trizo umenitupa sana namna gani mũndũ gwĩtwo kama Ukanyi wa soko huru good morning Nick wa Kamutito aroiga mitambo-inĩ Kamau Musenengu pamoja sana hapa Kiamwangi Division Gatundu South Kiambu County Nick tena uko pale Kitengela watching live basi pande ile nyingine basi nampata nani huyu good morning huyu ni kama wa soko huru mitambo-inĩ mũno makĩria Shirwa Huru Market urajira good morning pamoja sana geithia Shirwa Kubwa Seeds Gĩkonyo wa thoko ya Kayole Engineer Tashwa na Grace
wa Naivasha ucio ni Shiro Ahuru Market. Mundu gwetwo Bishop Zack Destiny urajira Kameme TV good morning maina noko iga ngũgeithĩria andũ othe a Kirinyaga na ndĩmaririkanie third anniversary kũrĩa kanitha-inĩ wa Rehoboth Ministry. Martin Karuga kagwathi thengio mũno makĩria uroiga thaburi ithathatũ mũthome gũcaya gwakwa nĩ gũtũmĩte njũrwo nĩ hinya ũtukũ wa ũtukũ nĩ gũconjoria njonjoragia kamuto gakwa na maithori ona ngagaci eni na no gũkwagĩra Eric Matika Naivasha well represented gĩkonyo thoko ya Kayole ndikie nawe nĩ tondũ wa mahinda urajira morning maina kehumo tune and watching Kameme TV from Kayole gatho kuri Jehova nĩ gũkinyanĩria mũthenya andũ a Kayole maretereire team Shajamuka na Joy Millers kũrĩa mũkĩendia Kavagara. Thank you mũno makĩria na mũrurumo ũcio nyambe nginyi yau no ngũthiĩ na mbere na gũgũtambũra we nĩgetha tũgũthiĩre Kĩmani wa Kĩmani kuma kũrĩa Nakuru City tũkĩmenyera maũndũ magĩikarĩte tũmenyekana Naikuru kwĩ mbura na tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa thiĩ na mbere na gũkĩnjarĩria nĩ amu na kũnyitanĩra ithuĩ by the way nĩ tondũ ngwĩraga maitho marona na menduĩrĩro ndukome thĩinĩ wa station ya Kameme TV. Karibu sana mkubwa. Asante. Kweru atia kũrĩa Naikuru. Kũrĩa 032 ture. Tiga ruhuho na thũmbĩ. Gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu. Gũtirĩ mboco nange. Ona gũtirĩ ngũrwe ngame. Maũndũ mahorerete mũno. Ona nderwo ngwerehere ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo Muri no koe chairman wa City Board kũrĩa Naikuru. Na no rora maũndũ ma City. Na arauga ndakinya Kameme geithie maina kehumo na rĩo andũ makoragwo magĩtarica kana magĩtabarĩra magĩthondeka tabarĩra yarĩ kĩratha nda tukamũkĩra ngeithi cio na njĩra nene mũno makĩria. Naikuru kwĩ mbura oguo gũkũ ndona kũhana rĩ Naikuru noguo kũhana rũkũngũ tũtirarwenda abana tondũ rĩrĩ kaba marĩa mangĩ moke no haha mũkonyo wa mũndũ wothe mũkenya akorwo ahũnĩte tondũ maina kĩhumo mangĩ tũkora tũtarĩ na kanyamu haha kainĩ gwathũka kwahĩtana kanyamu mũndũ arokĩra rũcinĩ ũkarigwo wathiĩ ũkũrora nako biacara gũtirĩ ti wĩra nona ndoco iria twagĩkĩrĩirwo nona tũrathire nginya campaign kana gũcerehekea Jamhuri twarigwo nĩ happy Jamhuri kana nĩ sad Jamhuri nĩrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũtirakĩrĩra tondũ maũndũ maya moka nĩgetha tũkagĩa na hinya tondũ rũciũ rwahota gũgakorwo rwĩ rũritũ gũkĩra ũmũthĩ utungĩenja ũkani ũmũthĩ rĩ no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno tondũ rũciũ rũtikagagĩra gũkĩra ũguo nĩ wega tũkacemania maũndũ ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkagĩa na hinya tũkagĩa na mayũ tũkagĩa na gũcirikiana ndio no ndĩrera andũ mũno rĩ tamenya maina kĩhumo ũrĩa araire na Kĩmani wa Kĩmani ũrĩa araire nĩgetha tũkamenya mũthenya ũcio gũtinda atĩa ũtangĩka ũguo ĩ kwa gũnyitana ũringagĩrwo gakurubu-inĩ ũrĩa ũkoragwo WhatsApp ũgĩkĩrwo gakurubu-inĩ twĩna mũcango wa macakaya turahurũkia ng'ania tutikwenda hakinya andũ nĩ maranĩrie ũguo andũ nĩ maranĩrie magĩa na hinya na magana kĩrĩa mena kĩo kĩnini nĩguo yagwa thĩ tũkamenyũrana nĩ tũcokie ũndũ ũrĩa warĩ kuo matukũ maingĩ akĩrĩguo tũngĩagwĩka ũguo kwega kwega no nĩ gũkwagĩra nĩkũronire nginya kũrĩa gwitũ 032 Susani wa Kĩhĩka gavana witũ nĩ arugũririe kanamba keho kwĩna ũgwati ũrĩa ũhũraga ũtekũrĩhio hũra okorwo nĩ mwaki waumĩra ũkahũra kanamba kau wĩyarie ũgagĩteithũrwo ũtekũrĩha kĩndũ asante sana mũno makĩria nĩguo wagĩthiĩ mũthuri wĩtagwo Ndiang'ũi mũrata witũ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũguo ndĩna andũ a Nyĩrĩ marĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria asante nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na mũruruma ũcio na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magĩtariĩ ũrĩa kũrairie na nĩ marĩkũ maya mateterithĩtio na njĩra nene tũkwambĩrĩria na ndeto ndĩrona haha ke twambĩrĩrie na ndeto njega at least for once today reke twambĩrĩrie na maguta nĩ tũthiĩ harĩa rũgongo biũ nĩ tũturerwo fuel prices is ahead of festivities turerwo mũthurigo wa maguta kana rĩu thogora nĩ mũcoku thĩ kidogo
nĩ tũrahũthahũthĩirio mũrigo rĩrĩ twerekeire mambura ma kĩrĩthimathi nĩ ng'ori na 2 na 4 nĩguo maguta ma tawa maragwa na ciringi 4 namo ma dithero maragwa na ciringi 2 petrol nayo ĩragwa na ciringi 5 gucia tũrendwo tũcere tũgĩcere na thayũ tondũ tũngĩkorwo tũhinyĩrĩirwo nĩ maguta ihinda-inĩ rĩrĩ no amenya andũ aingĩ nĩ maraugĩte na matigũthiĩ thigũkũ nĩ ngĩrarema aingĩ maraugĩte reke tũcokanĩrĩrie mbeca iria tũrathondekete cia mũtu wa X wa ngano kana tũmaguta twa kũruga cabaci tukakire hari bithi Januari guona ndeto no ti njũru tũmaguta tũikũrũkĩte rĩ ũmenye tũikũrũkia thogora wa production tondũ mũtu ũcio ũtanatuĩka mũtu ndũkiuma ngano kũrĩa Narok na kũrĩa kũngĩ ũtanaikio rĩgarĩgo-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ rĩgarĩgo ĩno no ĩhũthĩra maguta yarĩkia gũthondeka mũtu ũcio no nginya ĩrĩkuo na ngari nĩgetha ĩkinyĩrio mũmĩhũthĩri na nĩkĩo wonaga bei ya indo ĩkĩongerereka ngona mani matanya mega na ngahoya gũkinya Januari 14 rĩ gũgekwo kaũndũ ta gaka gũgĩthiĩ ũguo rĩ ona kĩrĩro kĩu twĩna kĩo kĩingĩ rĩ tũtigũkeni na mĩgũtha thithi tũgakinyorokia kidogo rĩu nĩ kuga atĩ rĩu thogora wa maguta ma lita ya betũrũ ĩgũkorwo kiuma ciringi 212 na thendi 36 nayo kũrĩa dithero yuke 201.47 maguta ma tawa namo maume 199 na thendi 5 uguo wathi na tondu na betũrũ itiri iracenjia nĩ ndo ngangĩcũthagĩrĩria no ngwĩciria nĩ kĩbaũ matacenjetie mekaga ũguo ngwĩciria thogora nĩ ũcenjetie mekaga ũguo kũngĩongerereka mongagĩrĩra hau ngĩgĩcenjagia kĩbaũ thaa thita ũkaigua nĩ ongereire no kĩngĩgwagwa metagĩrĩra andũ ti othe mamenyete na nĩ wega twĩna tabarĩra ĩno yarĩ kĩratha tondũ mũndũ ũramĩthikĩrĩria rĩ agĩthiĩ petrol station ekũmoria maina kĩhumo akiugire maguta nĩ maragũire we wathiĩ petrol-inĩ nĩ 212 futi 217 koguo andũ a petrol na nyĩrĩ maikũrũkire na ciringi 5 ng'ori arore wega na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ karatathi ka namba 15 ĩroiga atĩ demand ya maguta nĩ ĩrakoretwo ĩikũrũka na gĩkĩro kĩnene na tũrerwo about 40% ĩraikũrũkĩte gĩcunjĩ kĩa 40%. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya igoti rĩtironganagio ũrĩa kwagĩrĩire kana KRA ndĩrakinyagia target ahorogie maguta nĩ tondũ andũ nĩ maratigĩte kũhũthĩra maguta nĩguo haha niho ngũcokagia thutha Maina wa Kĩhumo ngakũririkania mũthuri warĩho warĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ akĩoya thirikari rĩ mũgate warĩ na goro mũno kana tuge ciringi 18 no akĩrĩkio ũtongoria wake rĩ mũgate wagĩire na goro makĩria na maita 97 harĩ 100 no ũrĩa warĩ ciringi 18 rĩ ndwagũrĩkaga no wĩ ciringi wongerereka na gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ 100 mũndũ wothe nĩ ahotaga kũgũra mũgate ũcio he kĩndũ gĩtagwo purchasing power Kenya kĩrĩa matarĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo purchasing power na nĩkĩo ũrona demand ĩrarĩ thĩ no ũragĩthiĩ na mũtoka ũtirĩ tiano ingĩ ũngĩrathire petrol station nyingĩ nĩ igĩkoragwo na space kanini ga gũfuel ngari cirakorwo ci empty wakora no story mararĩa harĩa petrol station-inĩ tondũ nginya mũndũ wĩna mũtoka wake arautiga mũciago kana agathiĩ thabarĩ na matatũ no tuga nĩ marakire wegega kidogo no korwo tũratanyaga kĩndũ kĩbaũ no nĩ atĩ to matinangerera rĩ at least they did something gũtirũkia hanini rĩ no maragĩkirio ũndũ nĩguo na tũgũkĩoka 10 rĩu rĩngĩ nĩ rĩgatirũkio 14 tukinya 14 ya Januari rĩ ngwĩhoka tondũ maguta nĩ magĩthiĩte thĩ yothe no rĩrĩ nĩkĩ gĩatũma Kenya otũgĩkũgio ciringi 5 2 na ciringi 4 rĩ nguona ici no nini tondũ thĩ yothe maguta nĩ mathiĩte thĩ thogora ũrĩa wĩtagwo crude oil nĩ ũthiĩte thĩ ũguo niĩ nĩ ngũhoya thirikari na arĩa marũmbũyagia maũndũ maya mamarore na njĩra ĩgwete nĩgetha Mũkenya atige gũthithina nĩ matũrore tũrĩgĩcemanagia na andũ othe maihũire mĩgũtha thithi nĩ atia ngakiuga nĩ ikinya rĩega no nĩ inini mũno nĩ inini mũno kũringana na ũrĩa thogora wa maguta ũrĩ thĩ yothe rĩ
Nimeke oria merega kuongerera kaigwa nginya no aguthwo na iko. Nimeke kaundu ni mahota gukigurithia na ithano handu ha magoithie yothe na 60 ri magoithie na kibao 50 taruko maratugoithia 50 ongera igwa ati ukimenya atwangora igana ria kindu maguta ingĩakarugamia na haha imagine wage kome chondo akiriguo koguo tukwehoka ni megukoma githikiriria megukika kaundu kegwete tondu menye riu twerekeire January na February nirio twathie guthagathaga migunda itu nigetha tukahanda ni njiguaga ruo tugiteta muico-ini wa mwaka ati a Kenya arimi matire na magetha no hindi ria marathagathaga migunda gutire mundu ukaga kumateithia aca tuiguaga ni maheo fertilizer inyihanyihitio thogora tukaigua ni manyihirio mbegu maheo mbegu inyihanyihirio thogora ihagikorwo narima na maguta maya nimo marimaga tondu itinga ingira mugunda no nginya rihuthire diesel ino no nginya na ingikorwo itagoithitio murimi no nginya riremo akwari maika ithano akaira murimi wa itinga tondu kwenda thiriri gutagutha ithatuye hau hangi ni tukamenya kai mwaka uthiraga hau hangi hatari hararumbuio ni wega marore gacoka ukagora atiriri twaga kugoithia maguta muico wa mwaka ri tugathondeka budget ya kuhe akenya irio cia buri irio cia uteithio iria ciina goro gukira kugoithia kugoithia maguta maya yes ni tugoithie maguta arimi marime yes andu mehote gwikira maundu exactly ini turiro hau ri hena ndeto ndirona haha na ndeto ikoretwo ihiuhitie ngwatiro muno niguo no gutiramenyekana niki kiraregera gigi ndoro horo igicira wa Kimwarel gukorwo ugithongomana kana gukorwo ugikinya muico o ni guteo urateirwo na andu aria marari involved kuria ni hamwe na CS wa kigina wa Hukavire Henry Rotich na ngianana gukorwo makirwo mutire na mahetia oya ikibari mwetwa he kiuria ndiyuragia Maina Kihumo tungigatuika kuga Maina Kihumo ena cira ri athuthuria a cira matana utwara for prosecution ri ni ate makoragwo mekite gutingituika ati nditwate nona bilioni cigana irato 60 uhoro wa 63 billion 63 billion ikaibia ciagire kiri ati na ukarigwa atiriri ni mane wa giteanirio demu ni ciagia acha tondu mbura ya muniko uri okuo ino ya nino ri andu ni mekwaga gukuo ni kiguo tondu cira ni wateanirio ukamenya demu ici ciari na mahuthiro ciatanyitwo guthondeka maundu matiganite umwe urimi umwe gutayarisha na kuhakikisha akenya ni magia na mai matheru ma kunywa ma urimi na ma kiria kingi na makiria muno kuria downstream mai manyitwo ni demu ici cia Kimwarel na kuria kungi gugatigirwo ati na kuria Ngurumo andu matina kuo ni kiguo ure ndikiwe kana makiohero andu matigukuo ni kiguo kuratuika atiriri na mucirithania kiaria ndeto ino ni agakorirwo akinoti ndeto ino eroigire aletwo Eunice Nyoto niwe magistrate uri urari na cira uyu kuma kuri igoti ria kuhurana na ngukumio na aroigire ati mwena wa thitango ya andu aria ma prosecute cira uyu wa Kimwarel ni marakorirwo magika maundu makihuthira njira ucio thiri ingihoteka gutigirira ati cira uyu ndunathie na mbere tuno karatathi kana namba ina gukuru magitigirira ati cira uyu ndunathie na mbere na gutire na woira muiganu wa gutuma andu aya makorwo makiurio ciuria ho ni murito na nie maundu ma macira maya maegie andu anene gutire tuigua ati mundu ni oho no muthenya wa muthi ni kunyitwo kimwana kiraire ngukuhoai cio rituhaga tio magitagwo hasora kana small fish ugakora othe ni monio thina no riu handirona Rotich re na warora thi okona ni big fish ne big fish ici ne athie free scot free na ndari wiki na no kurigwa tiriri niki kingituma ona mwena wa ino ni jama irathondeketwo wega ya kugoithia cira undu gathie na akiriguo taru turerwa atiriri ni mucirithania haha mundu gwetwo nginya Peter Munyari ndakire CS wa Girigasha niguo ona ni kurutirwo warandi ya gwikio ngono eni ati to ni arega gwikinya igoti-ini kuruta wira hindi iria kinyirie ri
Mwenathitha gukio ndo ina serious yako. Ndo ina serious yako muria. Kari ruhuho ruko rukihurana. Ati gutire gitanga, gutire ucira wa big fish. Ugafauru thiini wa bururi wa Kenya. Na no turarwa na ungumania. Ungumania thiini wa bururi wa Kenya uria ndiwonete Maina Kihumo. Uyu ni tayo tugithondeka uria tugatwathondeka budget turathondeka budget nginya mbeca cia kuiya haria tukinyite muthenya umuthi ati tugithondeka trilioni 3 niyo budget ya bururi wa Kenya no arikana Uhuru Muigai wa Kenyatta atanauma ni atwirire milioni 2 niyo o muthenya na ndari wa gwika ngona haha ri he maundu maugumitio no ni ndimeraga atiriri Ogisage no miritari. Ndongimiona ringi. Neguo. Aya. Arakimenya haria mamihithire. Arakwira uguo ha hatihana tatungiona kindu. No ni maramenya niho mahithire. Maramenya niho kari. Niho tumahinde tuli. Nikiriro. Ni uria maundu maikarite ici tithio tweigirira ni ngatheti ni itenderetie na njira ndaya uria maundu maratiria muthenya wa ira na aria marakorirwo magikirwo ukira na bitware. No, reke tutanathie na mbere muno ngũririkania horo wigie username investment nĩ tondũ maragwĩtĩra Serengeti Springs kũrĩa Lanet project ĩkũrũ gũkũrĩte mũno makĩria eka 20 kuma tauni ya Naikuru na ĩhutĩtie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serengeti Springs Lanet ĩkũrũ gũthaka gwa kĩrathi nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ control residential estate na gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru. Wĩhĩke wigire na broti haria thiini wa Serengeti Springs Lanet ukenere uthaka wa Naikuru uthaka wa Lanet na kwiyonera Lake Nakuru thogora gutumura broti ici ni 100,000 kana ni milioni 1 1,499 na no ike deposit ya 1,50 shigire kwa ihinda ria mweri umwe kana uri na installment ya kahinda ka mwaka mugima. Oho kwina commercial plot na guthi guciona gutire na marĩhi ma transport ura vatarania gwika no kwarega kiugo Lanet utume kuri ndumire namba ino ya 2321 tuma kiugo Lanet kuri namba 2321 na nigetha ukorwo ugikigira na tigiti kana ukibuku giti guthie kuria mwena wa Lanet konio broti kana guthie kura 0725 00022 umahurire thimu tukiriro hau ndirenda ona wiigue weekend yaku no irikirerie na njira njega na njira ya mwanya wina kindu mondo nduhana utari ni tondu kwiragwo atiriri winyiteire ndana wikonotete ndina 300 na 101 na oho ciringi 10,000 na guciigwatira ni njira huthu muno makiria hoya thimu yaku hari ha M-Pesa paybill number tuma paybill ni ya 137171 account ni mwetu andika kiugo kana ndemwa K wikire 29 peke yake ukorwo ina kanyaga kwihotana 300 1,100 kana bonus ya 10,000 paybill 137171 account ni marika ndemwa K tuma 29 wihotanire 300 1,100 kana bonus ya 10,000 turathie na mbere na kumrika maremekirirwo urito gatheti ni cito tukatigana na icio ciake mwarere ni tuthie thiini wa karatathi kana bacigana ndona maundu ni maige batare bari aya no turathie Haiti ni turathie karatathi kana baithano ndirona nginya ni mufarithi wa kuria kwao director general wa kuria Haiti mena mundu gwitwo IG Kome ni marakoretwo macemanitie nigetha mathagathage thabari ino ya Kenya kana batoni ya borithi cia Kenya guthie kuiga thayo kuria bururi wa Haiti no haha ndeyuragia ciuria tondu turaigua Ramu gutire kurahorera na ni tware monera muna iri guku gwitu bururi-ini twathi Haiti kuria tuigua gutire mundu gutire bururi wa negerereria gukorwo guthie ku no riu ona hati uhoro rumwe wa mabururi uria wetagwo UN kaini America ndirona ni ratutindikiriria tuthie tukaige thayo kuria o maremetwo na nio makirigainie hau haha ngona ta tutakathageirwo kiundu gitari kiega turatuma abira ngiri haha ri ni turathagathaga ndikwenda kuga uguo no ndingenda kuona mathanduku magiuka mahumbiritwo na federa ya bururi wa Kenya
tugakimahoera mathie wega no kwina cira itua riri ni riaguo ni gukorwo kurigana mucirithania wa High Court Checha Mwita uhoro wigie gutuma maabitha final kana tukumatuma ndirona cira ucio gatwithanio tariki 26 January niguo na ona munene wa opposition thini wa bururi wa Kenya Raila Amolo Odinga ni areganite na uhoro uyu na akaheana itumi ciake na akauga bururi wa Kenya ndururakinya haha bururi wa Haiti andu aria makoragwo magituthura ngwe thini wa Haiti ni itoi iremete thi mabururi maria mena hinya tungigituika ithue ni ithue twetua twina hinya gukira mabururi macio ri guona ta tungikorwo tukihatarisha miturire ya thigari citu iria tugituma thini wa Haiti aya tatuthi haria kianda kidogo ukaratathi nika ukana namba 5 ati I will not allow lots of impunity to derail my agenda for Kenya. Neruto president wa bururi uyu aroiga atiriri ndigwitikiria oro na hanini wathani wakwa ukorwo kihotomio na njira oro yothe iguru rigie mirutire ya wira kuri mwananchi na koya we are not going to accept blackmail tutigotwika andu aguthita thituru na koya blackmail ni andu aria maraigua ati tutiagirwo gukorwo tugithie na mbere na kurutira Kenya wira because they've been benefiting from the corrupt system riwa yakiuga atiriri kuri na andu mekuo corrupt na aria mararehe uremithia wa mirutire ya wira ya thirikari ni tondu ya Kenya kwina macira mathiite igoti ni nginya oro igi Social Health Insurance Act ni rakorirwo igithie gutetio na iramba kurugamio ni igoti na rikano horo wigie housing levy ni rarugamio ni igoti no aruga atiriri aruga no iguthi na mbere ni utie mundu kundugamia ni ngona haha ta twahingura chapter ya koigioterwo tondu maundu mothe marugamio ni igoti ringikatuika ni ria rugamio undu he makinya na he uthuthurio ria rikoragwo rikite riu twagia na rigiki ngugita githuri ati ona kuhana uguo ni ndauga uu ngona uhoro ni uruthio umugaruruke o ni uri garuruka mutongoria wa bururi na no ndirona nginya kuria ni marauga bandits kuria North Rift no igupambanwo nacio no ngauga thirikari ina legislative arm ina executive arm na ina kindu gigwitwo judiciary honge icio ithatu cia thirikari ni ire kuirute wira uria cithondeketwo thini wa katiba itu ya Kenya o ruhonge rurute wira waruo rute kuingirwo ni ruria rungi ru ngona haha mutongoria wa bururi Dr. William Samoei Ruto ni aingirira wira wa ruhonge rutari rwake na kungithio guo bururi ndungithi wega aca no marikinya handu na mone agiko ni tuingirire uguo ri ona ithwe ni tugukungia wara na hari kinya ati ni gukungia wara hau niho bururi ukinya no arugama tondu uri tuaga itua na ni ngarithukia ngatua itua nawe ukari nyarara tutingithi bururi ndungithi wega aca haya kimwana giki gwitwo naftali kinuthia ri kana tandika namba 6 na kiria kirega kuraga kairitu mari thiritu ka university ni akuria Moi kuria Moi University ni aratuirirwo kiho kia miaka 40 ndiwe na igana ni Stephen Gethenji ndamurora haha ri ngone ni mwanake munini na miaka igana kiri 20 ni 24 haha kana athiete muno ni 28 taru mwendwa uyu wake ari miaka 25 ona kero akiriro hau uguo 26 ario hau riu ngakirora ndamurora uguo ngona muthuri we na mbue kena 33 na utari kinu thia 33 years akauma njera emukuru muno that thiri mwe tofauti ni 73 na gikorwo life span ya mu Kenya wa kawaida thiko ici uchumi utanathuka irari miaka 70 ri uchumi utanathuka utanathuka irari miaka 70 one atiratirukire ni uchumi bwana Kinuthia kirie nyageretie gwitetera kerie thithino yake wiro tondu akirutire ari wiki ri na ndeto na uraganire tu ona kuria gwitu na ikuru turacakaya muthenya wa iyo muthenya wa Jamhuri aria angi magikungwira Jamhuri kirabu gitagwo Nax Vegas muthigari anyitwo ni bouncers
arutire bunduki ararathukia aroraga mwene kirabu aroraga wita na araguraria ngiri ngona okay ni uhoro wa mabouncers ri onaguo uri o thina tondi ukora waingira kirabu wakora bounce ni magikora mena icoka ati marite bosho gukira ari angi na tutawa mahuthagira aingi ni tutawa mahuthagira makuimbia mwiri ugakora ni waikara na karendi gaku maenda karendi we ni wethagirwo mahiti ukarutwo nja bandute ini ukarutwo nja magatigwo na karendi ai riu ndeto ici cia uragani uyu ri ni ibati irorwo na njira gweta na ngateterithia atiriri tukiroraga uhoro wa Bwana Kinothia nyumba nyingi kana kuria andu makoragwo na ikeno no menya twi Christmas na Christmas ni wiko na ndeto ici nyingi muno ni cikirwo CCTV ono ukiingira nyumba ici ni icio cia ikeno mundu ni ahuragwo ga passport size photograph na gakaigwo ati kungikaumira undu kurumirira maina wake humo kana kimoni wake mungu kwina hinya tondu ndanarora okorwo ta US UK na kuria kungi utikona maundu ta maya especially nyumba-ini cia ikeno ni tondu ugitiri ni ukoragwo wina gikiro kiho ona Kenya ni twikirire maundu macio niguo aya na guo mutheni gwa andu magukora magikimenya uhoro wigi cira wa mundu witwa Maribe na Joey niguo kumenyeka uria gwagithire na cira gukorwo gitu atia niguo iguru rigie gikuo kia Monica Kimani mwiretu uria wakire mwonjoria uria waragirwo ni andu matakire mamenyekana na ugituika ekwirwo mari bwana mundu gitwa Maribe na bwana Joey kabisa Joey ni wa kuria gwitu na Ikuru kuria muci wa Lanet okay kakiuga nitumenye umuthi nigetha tukumenya nimekuo hoye kana gotha nimeukirekereria ndiuka mekurekererio tarotich tugutire wira muigana reke tutere tuone tweterere kirito kana namba 8 ri hena ndeto he mutino hatirikite na Ngai ni mwega utinagia na ikuo niguo haria mwena wa Rudiani no ha mwena uyu ungi nake Gachagua ni deputy president aroiga tigana ina Murkomen na inyui ni tondu roiga atiriri mathina mari mekuria JKIA ri ni hindi Murkomen irageria gukorwo akimanyorotha nigetha matuike makwagirira na kuiga Kipchumba is trying na kuiga atiriri ndrona andu magithii na mbere na kurota Kipchumba na ati agirwo gukorwo akirizaini ni tondu generator ni ciagire kuruta wira kuria JKIA is he the one who bought it no wagurite generator twina thoni uhoro ni urehete thoni thiini wa bururi wa Kenya hindi iria thirikari irariho ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta irariho JKIA thiini wa Africa nira koragwo ikiheo ikirwo ina marks cia iguru muno ya githuko rimwe ngona ni twanarora na hau kabere tukona ungikenda kiragwo gikenda kuria mwana wayo ya bafuga ni anunga mburi nusiranuga mburi ngona haha ri JKIA ni turari no horo wa privatization norarehe maundu norarehe urugari muingi muno ngona JKIA haha ri ta hari undu mungumanie hari undu mukunike ithukio iheo ritwa riuru nigetha igie na faida ri nitumianirire uyu ni mundu kiumbe haya reke tuone guthiete reke tugurie karatathi kana ngathiti ya The Standard ngathiti The Standard iri horo wigie freedom kana wiathi wa mundu gwitwo Rotich na nitwako tukimurika ndeto iyo reke tumurike ici cia Nyakango ni tondu aroiga atiriri Ruto is after me over 15 billion whistleblowing nere ukorwa kiaria ni controller wa mathafu ma thirikari na nere ukorwa kianirira ati hena bilioni 15 iria cia kurio igikirekererio kuma kigina kia muingi aroiga nikio ndirethwo ni igoti ni rarigiriria anyito Nyakango ni ndamurora ri ni mundu rarutaga wira na njira iria yagirire na ngauga ta Raila Amolo Odinga mundu uyu arethwo ni undu wa siasa ni siasa tondu hindi ria akimurekire thabari cia mutongoria wa bururi cia o muthenya gukorwo akiuma nja wa bururi na ndaume wiki riu ndijirega kuona agithie Dubai akauma na andu makuhiririe 800 na mathie na ndege mararihirwo ni taxpayers money uno wanangi wa indo cia bururi na ngwiciria igoti ni rirekire wega ni kurugamia uhoro ucio wa kuga Nyakango atige guthagathagio tondu riri ni twiriga kuigua muruti wira wa thirikari umwe agakorwo ahetwo mawira 8
na mothe nĩ arĩhagwo mothe nĩ amũkagĩra kĩgĩna nĩ amũkagĩra mũcara wa mawĩra macio manana na maũndũ macio no Nyakang'o ũkoretwo akĩmamũrĩka nĩ akoretwo akĩũrũra kaũntĩ gũthiĩ kaũntĩ ĩrĩa ĩngĩ na akaheana mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ rũhonge rũrũ ararũgamĩrĩire ngona nĩ atige gũthagathakio hĩndĩ ya ruta wĩra mwega kabisa rĩo tĩtagĩra mũthamaki Tamagati nĩ rĩinama na ihenya atĩa nĩ rĩinama rĩu ndĩrwo nĩ director rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ na ihenya atĩa atĩ ũmere kiugo kĩa ũmwe rĩu rĩ angĩkorwo nĩ rĩinama na mbura nĩ yaura nĩ ngũcoka kũrĩa gwitũ mũciĩ wa Naikuru tondũ kũrĩa Susan wa Kĩhĩka nĩ aratũrutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ aratwĩra thibitarĩ iria ciĩ thĩinĩ wa makaũntĩ nĩ agũciambatĩria ciothe ikinya level 4 thĩinĩ wa sub county ciothe cia Naikuru thiĩ ngakĩmũteithĩrĩria wĩra ũcio kabisa na basarĩ tũrete Januari basarĩ nĩ arabatĩirie kuma 900 arathiĩ 2,500 harĩ mũrutwo wothe ngakiuga nĩ wega mũno Maina Kĩhumo na athondeki a tabarĩra yarĩ Kĩratha nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire mũkanjĩta mũthenya wa ũmũthĩ twerekeire hĩndĩ ĩno ya thigũkũ atĩ tũmũramũre marĩa me magathĩti-inĩ twĩ hamwe ngaigua ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwanyu kwa Kameme TV nĩ wega na wacoka kũrĩa Naikuru gĩtũgeithania nĩguo kũrĩa nĩ ngũthiĩ gũkora endia kwĩra nĩ gũtũmĩirwo ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo Chairman Muri nĩwe chairman wa City Board na onake ngakĩmwĩra rĩu twerekera Dithemba maũndũ macio ma kũrathũkio kwa mĩcinga irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ marorwo na njĩra ĩgwete nĩ manyitanĩra na honge cia ũgitĩri matigĩrĩre atĩ twarĩa thigũkũ twĩna thayũ kabisa. Thank you tumana Kimani wa Kimani thĩinĩ wa studio citũ kuma kũrĩa mũciĩ wa Nyaikuru na no kwa gũgĩcoka nĩguo agĩtwĩra na niĩ ngoro ngĩgĩtirithia thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ mbere ya Noni oerere mwaro agĩtũtongoria kwĩvarĩta na niĩ nĩ gũkũrĩa mbeca by the way nĩ ndĩrakũrehera 100 kahinda gatarĩ coho kũhĩtũkĩra 137171 arĩga kiugo K 29 njuke na 100 nĩ 137171 wandĩke ndemwa K ĩkĩra 99 ndĩroka na 100 no mbere nene twambe tũnyitanĩre na DJ Blue thĩinĩ wa studio. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18